Nenda kugeithia hwaini mwega. Nijitagwo Anne Muratha. Official page yakwa thiini wa Facebook etagwo Honorable Anne Muratha, Mama County Kiambu, kana ĩrĩa etagwo Woman Rep Kiambu County. Ndoka hwaini ukwaraniria nawe ni undu wa maundu maingi mekiritwo poster-ini ciurite social media nigetha ona nie ndithitore na kugo nyambe njokie ngatho kuri we muikari wa Kiambu we wanjitikirie no githura, na njokie ngatho kuri mundu uria ungi mukenya uria ndugamirie thiini wa bunge area ya national. Njuge atiriri, nie rugendo rwakwa ruria ndwaranite na ikari ya Kiambu na andu a Kenya aria maragia rurimi ruru ndiraria ni moe twaraniirie miaka mingi muno, ni moe ciugo iria WAMURATHA aragia na ciugo iria WAMURATHA atangiaria. Posters icio ciurite na kou anga WAMURATHA agita ciana ngatia, anga WAMURATHA ngakiruma aciari, anga WAMURATHA ngaroigire aciari matarerete. Ndimuririkanie ona thiete oteti-ini, my profession is a psychological counselor. Ni kwoguo ni ha uhoro wa ureri ni ndimwiraga uhoro wa ureri, ti tondu ni nderete ngarikia, no ni ndimwiraga uria maundu ma ureri magio ni gukorwo magithii. Ni kwoguo ni ndiri handu ingirugama nume ureri, tondu ni njui kwi mundu ureraga na gutiumia uria ciragia, na ni kuri ureraga gukauma uria ndiendire. Kwoguo ni ndirumaga ureri tondu ndi wakuo, ndirumaga ihiko tondu ni thomithagia kihiko kiria kingirehe thina, kihiko kiria kingitura na kihiko maundu maria mothe ndana muthomithia ndikwenda gucokera haha. No ni ngwenda kuga uu, mundu ucio araruta post akiandikaga ambe amenyithie undu wa mbere, WAMURATHA's strength is in talking, is not in writing. Kwoguo hau ndariirie maundu macio mwari ucio arandika WAMURATHA akiuga wa mbere uge ndaugeire ku tondu kuma Jumaine ri ni ndikoretwo ngiaria, ndikireire kiumuthi niguo ndauga ni ngwaria. Wa keri akaruta ka video, WAMURATHA ni kwaria aragia, WAMURATHA ti mwandiki ni mwaria, na andu othe ona mangenyonora hatari no ndu hekwiragwo mauga WAMURATHA twaririe kiu nikio kiheo giakwa. Njoke njuge uu, connection yakwa na jeshi kana na mwana wa kahii is not a training. Ti kwiigirira, ti undu wa kwigurira. My connection with the boy child is blood. Mundu anyite uguo ni connectaga na mwana wa kahii na thakame. Ati ona ni njui ona thaa ici ngiumira na hau ngore jeshi na hau, ona no marahurira thimu ingiuma ngorane na jeshi na hau, connectaga nao ki hau. Ona thaa ici marahurira thimu makanjira ari tutiende maundu macio mangi marerwo maingi. I connect with them in blood, yani ni kiundu kia Ngai. Kuguo we urerutaniria na poster WAMURATHA wigire, WAMURATHA aroigire, na ndiuragia atiriri, mundu arutaga kumathaa ma gwiciria kethukirie ng'ania ritwa, kenyandike ndimuthukirie ritwa, reke njuge ona ng'ania ahota guthukira ritwa. Ni reke ngwire, ni Ngai uria njitikitie ndanginjitikiria kuruta mawira ta macio araruta, ndanginjitikiria gwika maundu ta macio marekwo, na ndanginjitikiria kuga ciugo ta icio irerwo. Ni jeshi mwana wa kahii connectaga nake kuma kanini nginya uria mukuru muno. Ni ndi ndugu na arume na ni moyo uguo ati twi ndugu theru biu nao itakoragwo ya kwiringiriria. And so I want to speak to you this evening that this is Mama County Kiambu, and I want to clear myself from the posts that are making round in social media by telling you that I can never and will never say such words. And if you have evidence to prove that I said it, please produce a video and say where I did it. Because for me, my connection with the boy child is blood. And there is no one, literally no one. I did it wrong time before, even when I was never paid. Leave alone now when I am employed. Even when I was never employed. With the meager pay that I used to have, I shared with the boy child. Ndekireria na kugo kioneki ni kiria ndina kio na mwana wa kahii wa Kiambu kuringana na wira ndutite na nga. I can attest to you that even now I will continue being faithful and loyal to the people who voted me. 405,000 votes. Icio ni vote utangithaka nacio irugamireire the 1.2 million people who live in Kiambu. Na ciana iria ciekuo kioneki giacio ni no nguite. My boys out mara mothe manaria nani, they can attest that we connect.
riu connecta nga connect na nduthi nga connect na aria me cukuru nga connect na aria agima ona aria angi athuri njikaga counseling no ni uyu wa Muratha and I remain loyal to my cause. Ngirikiriria njuge wiki yo ni agia na ng'ano nyingi muno. It's not yet time for me to talk about it. Biblia ni tondu mwitikia ithomithitie there is a time for everything. Ihinda riri ni ihinda ria gukia. Riria riainirwo rikirwo mwathani wakwa ndakirwo uguo ndire na uge ngukirwo uguo bara ni nene ndona rio wega ngire uguo thutha wa kihukanio giki guthira. We'll have a date with you on this platform with the old and the young, and I'll give you my mind. My vision is to take the people of Kiambu, old and young, to the next level. Tekei twaranirie thutha wa bururi kuhorera to Ngai no ekuhoreria. But I want to conclude by saying this: we do not have another country. Nie nawe tutire bururi ungi. Bururi uyu witu nginya aria maturigiceirie mangietha thayu methaga guku. Tutigetikirie shaitani wa kiunuhu atuninire thayu uria ithu tuturaga naguo tuheaga nginya majirani maitu. Our peace, our togetherness is what our continent has always envied in this region. Ndaguthaitha ndugetikire guthukia bururi waku ni undu wa maundu mangiariririo na mathire.